Hi guys, how are you? Ni ndacokeria ringi tata wanyu wa Ngogoyo kuhana atia. Umuthi ndigwa ndi mundu mukenu, ndigwa jaja mukete ro fiu ndi mundu mukenu muno. Kiki ngenetie ngenete ni tondu kaundu ndiraturite hoyeire miaka mingi mihituku Ngai ni ahingitie. Finally Ngai ni ahingiire, koguo ndigwa ngoro yakwa ĩcanjamũkĩte ngaigua ndina gĩkeno. Mungire hakuhĩ na niĩ reke indĩke mwĩrĩ o mũndũ nĩ angĩaria akĩhanya nĩ tondu ũrĩa ndaigua ngenete, nĩ tondu ũrĩa Ngai anjĩkĩire. Mũthenya wa mũthĩ nĩ ndacokeria tata wanyu wa Ngogoyo Eunice Nyambura N kuhana atĩ andũ akwa. Nĩ mwĩhoko wakwa atĩ harĩa hothe mũrĩ mũriega na Ngai nĩ amũmenyereire, nĩ amwĩkĩte wega. Nĩ ndacoka haha nĩgetha tũtuĩke a kwaranĩria athikĩrĩria akwa, arũmĩrĩri akwa, ndĩmwĩraga nĩ mũngenagia mũno. Ta rĩu ũrĩa ũnjũrĩte kĩũria kĩa ũmũthĩ anjũrĩtie kĩũria na nĩkĩo ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ. Anjũrĩtie atĩrĩ, tata wa Ngogoyo, niĩ mũkanyonia ũhoro, tata wa Ngogoyo, atĩ nĩ wega gwĩkana oro mũthenya, atĩ kana nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkĩkaga mũndũ angĩkana oro mũthenya, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcio wĩkĩkaga mũndũ angĩkana oro mũthenya. Ũndũ wa mbere ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, gwĩkana mũthenya o mũthenya. Ũndũ wa mbere ngwĩre atĩrĩrĩ, ĩni akĩrĩ wega mũno gwĩkana o mũthenya, ndamũrano o mũthenya by the way ĩkoragwo ĩrĩ njega mũno, hatirĩ mahĩtia. We wĩkanaga oro mũthenya ndũrĩ mahĩtia ona mamwe wĩkĩte, in fact we rĩu wĩ njĩra-inĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo ũcio ũroria kĩũria kĩu kana no mũhaka mũndũ ekane kabisa, nĩ wega o mũndũ agekana, nĩ wega gwĩkanaga o mũthenya, ũngĩhota ikanaga mũthenya o mũthenya. So ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda kwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ndĩrenda gũcokia kĩũria kĩu, benefits cia gwĩkana oro mũthenya rĩ, kana nĩkĩ gĩkĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku hĩndĩ ĩrĩa wĩkana oro mũthenya rĩ? Nĩkĩ gĩkĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku? Is it recommended gwĩkana o mũthenya? Nĩ recommended. So ndĩrenda tũrore maũndũ marĩa mekĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ waku hĩndĩ ĩrĩa we wĩkana oro mũthenya, hĩndĩ ĩrĩa we wekwo oro mũthenya, nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkĩkaga. Ĩyo nĩyo tabarĩra itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. No itanambĩrĩria, nĩ ndamũnyita ũgeni mũno o harĩa hothe mũrĩ, kũrĩa mũrathikĩrĩria, kũrĩa mũranũmĩrĩra, kũrĩa mũrĩ, nĩ ndamũnyita ũgeni mũno. Ĩno nĩ channel ya tata wanyu wa Ngogoyo Eunice Nyambura N, na ndoka haha nĩgetha tũtuĩke a gwĩka atĩa, tũtuĩke a kũnyitanĩra, tũtuĩke a gũtwarana hamwe. Ngwĩhoya na gĩtĩo ndũgetĩkĩre gũthenga mĩtambo-inĩ kana kwenyenya mĩtambo, twarane hamwe naniĩ, twambanĩrĩrie nawe na tũrĩkĩrĩrie hamwe. Njoke ndĩmũcokerie ngatho followers akwa othe, subscribers akwa othe, nĩ mũngenetie. Ngai amũrathime oro ũguo Ngai aranjĩkĩire rĩ, mwamũkĩre kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa mĩtũrĩre yanyu, nĩ tondũ nĩ mũnyitĩrĩire mũno. Ona inyuĩ amũkĩrai irathimo cia Ngai mĩtũrĩre yanyu, tondũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte gũtwarana hamwe naniĩ. Ndĩmwĩraga atĩrĩrĩ, niĩ ũteithio ũrĩa mũnene ingĩhota kũmũhe rĩ, nĩ wa kũmũhoera, kumwitanira kuri Ngai. Na inyuĩ ũteithio mũngĩhota kũhe nĩ wa gwĩka atĩa? Nĩ wa gwĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya tata wa Ngogoyo. Ĩtĩkĩra gũshare, kũlike na gũsubscribe thĩinĩ wa channel ya tata wa Ngogoyo. Ũcio nĩguo ũteithio mũnene ũngĩhota kũhe. Tiga comment hau. Ta rĩu ũyũ ũnjũrĩte kĩũria gĩkĩ by the way arakĩũria through comment section, aranjĩra tata wa Ngogoyo, no nyende ũndarĩrie kana nĩ wega gwĩkana oro mũthenya. Na to ũcio wiki harĩ ona ũngĩ ningĩ ũrĩtie topic ngũrehe haha atĩ mũtumia angĩmenya value ya mũndũrũme atĩa. Ũcio nake nĩ ũngĩranjĩrie njarĩrie ũndũ ũcio. Koguo nĩ ngũcokeria oro rĩngĩ nĩgetha njarĩrie value ya mũndũrũme harĩ mũtumia rĩ, ĩkoragwo ĩrĩ ĩrĩkũ, kana mũtumia amenyaga value ya mũndũrũme rĩ. No ũmũthĩ tondũ topic ndĩrarĩrĩria rĩ, ndũkĩreke twambe twarĩrĩrie topic ya gwĩkana oro mũthenya. Nĩ wega gwĩkana oro mũthenya. Nĩ ũndũ ũrĩkũ wĩkĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa wamũkĩra ndamũrano oro mũthenya? We mũthuri wĩkanaga oro mũthenya, we mũtumia hĩndĩ ciothe no kũheana kame, nawe mũndũrũme hĩndĩ ciothe no kũrutithia mũtĩ waku wĩra. Nĩ benefit irĩkũ ciĩkĩkaga thĩinĩ wa mwĩrĩ wa mũndũ? Ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrenda twarĩrĩrie. Koguo ndũgetĩkĩre kwehera, ĩtĩkĩra kũigua wĩ harĩa hagĩrĩire, ndũkenyenye mĩtambo nĩgetha tũnyitanĩre. No kĩrora video ciakwa, wĩroragĩra video ũkarĩkĩrĩria. Ũcio nĩguo ũteithio ũngĩ ũrĩa ũngĩhota kũhe na ũngĩnginyĩria na njĩra ya naihenya. So karibuni sana, mũigwe mũrĩ harĩa hagĩrĩire. Tata wa Ngogoyo,
ni wega mundu gwikanaga oro muthenya ndamwira oro ringi eni muno wahota na ndwikane rucini wikane thaa thita wikane hwaini ndamura no ndiri ati no mwaka wikane ihinda ri kana no mwaka wikane ihinda riri wona wahota ongikorwo wina hinya ucio ikana oro muthenya na ndimwiraga maita maingi arume kwanza madacu manyu mambagiria gwikuruka hindire mundurume akinya miaka 30 ungikinya miaka 30 wi mundurume niguo libido yaku yambagiria gucoka thi wina miaka 30 kambiria na 1% igathie ikurukite igakinya miaka 60 ukona ni uraremererwo biu ni kindu gitagwo ndamurano na nikio njugaga atiriri hindi wina hinya mwi mundurume ri hindi wina megutha ri ndurutirire cuma wira wayo nduruta wira uria kwagirire ni tondu waki nduma itanaingira ri uria muni kwambiria gwika nari tari uri ndimura maita maingi ngira mwana kwa miaka 30 ri gucoka na iguru gucoka na thiri kibao 1925 hau uguo ri andu acio makorogo mena miaka mingi muno na megutha maingi muno tondu waki libido yao iri iguru no muthuri wa miaka 60 guthi na iguru ukona mundu ucio ni aregucia ni arekururia agigokera na hau niho ri wona mwiri ni wambiria kurehe thina wakinya miaka 50 guthi na iguru mwiri ukambiria kurehe thina ugiukira woi maru ugiukira woi ciande ugiukira woi mugongo yani ciga riu ni ciambiria gwika ni wambiririe gucemwo ni tumirimu twingi koguo niguo njugaga kenerera ndamurano otoria ungihota kumikenerera na we wina hinya wa ndamurano ona ukinyite miaka 50 and above we wi murathime muno ni Ngai tondu hau niho tumathina twingi twikaga atia hau niho tumathina twingi tucemagira andu so reke twingire topikini ya muthenya wa muthi nigetha tumenye mwiri o appreciate ndamurano ya umuthenya atia undu wa mbere uthuthuria ni uronania ati mundu uria wikanaga oro muthenya ni aprolongaga muturire wake ugeka ati ukaraiharaiha yani mundu ucio ni ikaraga muturire munene ni ikaraga muturire munene tigo kwa wi muwithi mundu ucio ni ikaraga muturire munene ni tondu wake hindira ureka ndamurano ri ndamurano ni itumaga nginya ngoro yaku ikahura na njira iria yagiriire ngoro yaku igakorwo iri healthy ni tondu wikanaga oro muthenya ni tondu wake ni tondu wikana oro muthenya ri ni gwikaga ata ni kureleasaga hormones iria cireducaga kindu gitagwo inflammation hormones iria cireducaga kindu gitagwo inflammation gwika ata hormone yo indi ya release ri ni reducaga inflammation inflammation thini wa mwiri waku nega support healthy life yaku yani ngoro yaku ri igeka ata healthy heart yaku ri ngoro yaku ri igakorwo ni iraruta wira uria kwagire igakorwo iri healthy gwikana oro muthenya na ndimurega maita maingi gwikana ni undu mwe wa gwika exercise ni exercise yekate ureka kogo hindira ureka nari thakame ni hotaga ku pump wega ginya thini wa ngoro yaku no imagine ugikana oro muthenya thakame ira pump wega thini wa mwiri waku ni tondu wake ni tondu ni urarutithia mwiri waku wira so na thakame ni rekate thakame ni rahota gucera wega ikaingira mikia-ini ya ngoro ikaigira atarini ikaigira kundu guothe kuria kwina mikia ngoro-ini yaku ngoro yaku igacanjamuka na igakena koguo ngoro yaku ri muturire waku ri ugatuika prolonged ni tondu tu wa kindu gigwitwo ndamurano gwikana oro muthenya undu wa keri ni ati gwikana oro muthenya mundu ria wikanaga oro muthenya mundu ucio ni oranago na mirimu ni tondu wake gwikana oro muthenya ni ku boostaga kindu gitagwo immune system yaku igakorwo iri iguru muno ndungihana ni na mundu ria utekanaga kana athiaga gacoti kamwe kiumia kimwe akariganirwo mundu ria wikanaga oro muthenya mundu ria ucanjamukagira ndamurano oro muthenya mundu ucio immune system yake ikoragwo iri iguru na gikiro kia iguru muno no menye hindi ya immune system yaku iri iguru ri ginya tumirimu gugucema ri nducemagwo ni tumirimu oro uguo aca mirimu ndituraga gwa kwihuraga hodi aca mirimu ni ikagate mirimu ni uraga tondu waki tondu immune system yaku sawa ri ni hotaga kuhurana na mirimu iria ingigukora no hindi ya wina immune system very weak ri ndingihota kuhurana na mirimu nikio wonaga wakorwo ni homa igakuhota wakorwo ni sukari ugakuhota okorwo ni kamurimu kangi gakuhota ni tondu waki immune system yaku iri thina ndingihota kuhurana na mirimu so
so immune system ni hota kuhurana na viruses iria cingika atia iria cingi affect mwiri waku na njira nene ni tondu wa kindu gitagwo atia ni tondu wa kindu gitagwo gwikana oro muthenya kana ndamurana o muthenya ri immune system yaku igatuika boosted ucio ni undu wa keri. Undu ungi wa gatatu ni ati hindira wekana oro muthenya ni ukomaga wega ukagia na toro mwega. Wanaigua andu makiuga nie ndikomaga toro ndanandikirwo ni andu ni tatwako nie ndikomaga toro nie ndionaga toro niki kiuru nani tokoro ndwikanaga gwikana oro muthenya hindira wahota wamenyera gwikana oro muthenya ri ona ni urilisaga hormone ya gwikate hormone ya gukurelax mwiri waku ugatwika relax hindira waita hindira wakinya gacumbiri hindira warikia wenda machangamukira undu uyu warikia mundu ni ukomaga gatoro kega muno ukagia na toro mwega muno ni tondu waki ciga ciaku ciothe ni cianogoka mwiri ni wanogoka moko ni manogoka maguru muti ni wanogoka ukagia na toro mwega muno ni tondu waki ni tondu wa kindu gitagwo gwikana oro muthenya ni tondu hindi ya ndamurano ri mwiri waku ni urilisaga kindu gitagwo endorphins na kindu gitagwo oxytocin iria citeithagiriria mwiri waku ku relax mwiri waku ka relax wega mwiri waku karekania wega koguo na warikia ndamurano wetha bari wathie torori no kungorota ungorotaga no gatoro gakunyitaga ni tondu waki ni tondu hari kindu wa release thiini wa mwiri waku ni hari kindu giatwika release thiini wa mwiri waku kiria giatuma mwiri waku utwike relax na mwiri ungitwika relax ri ona kuona toro gutikoragwo kwina thina ugiaga na toro mwega muno. Undu ucio ungi ni ati gwikana oro muthenya ni gwikaga ati ni gutumaga ngoro yaku igatwika strong na firm na ni gutumaga uka-reduce mirimu ta murimu wa ngoro uka-reduce mirimu mingi thiini wa mwiri waku ta heart attack. Gwikana oro muthenya ni guteithagiriria mundu gwikate ku-reduce murimu wa ngoro yaku gutengera ngoro yaku kugia na thina gwikana oro muthenya tondu menya hindi urekana oro muthenya ri ni mazoezi ureka ni exercise ureka te ni exercise ureka thiini wa mwiri waku koguo hindi wekana oro muthenya ri nginya ngoro yaku ni ikagate ni twikaga strengthened ni koragwo ina hinya muno gukira mundu ria utekanaga. Undu wa mwisho uria ngwariria ni ati gwikana oro muthenya ni gutumaga mundu aka-release kindu gitagwo stress. Wahota gucemania na mundu ugakora anunite arakarite agucite kiromo gikinyite kuria mbere nduramenya niki githire na mbere nduramenya no murakaririe no ti ati ni kindu kimurakaritie ni tondu mundu ndekaga ati mundu ndekanaga mundu aturaga na meciria aturecirie no reke gwire gwikana oro muthenya ni gutuma nginya mundu relax ugatigana na stress ugakora mundu ana ndarihite nyumba ugakora mundu ana ndaramenya ekuria kihuaini na the moment ekana onaga mathina make ta mekate ona mathina make mothe ta mathire ni tondu waki ni tondu gwikana oro muthenya ni kurelivaga stress ugacemania na mundu akuanite mirigo miritu no hindire arikia gwikana ukona mwiri wake wothe stress ciake ciothe acitiga hau ekanira niho atiga stress ciake acoka kuririkana maundu macio aikarite muno ati uma na stress no arikia gwikana undu ucio ni umwehagirira na mundu ucio ri meciria make magatuka stable magastabilize wega ni tondu oxytocin dopamine na endorphins ni citeithagiriria mundu ku release stress uririkane ati ici ni hormones iria citwikaga release hindi ya ndamurano hindi uracanjamukira ndamurano ri endorphin oxytocin na dopamine ni citwikaga release koguo cieka atia koguo cigateithiriria mundu kweheria kindu gitagwo stress ugaikara wi mucanjamuku ugaikara wi keneire mundu akuria niki ukamwira nie ndigwa ndikeneire oro uguo kumbe ni gwikana kumbe ni ndamurana oro muthenya kumbe ni gucanjamukira kanyamu gaka oro muthenya okorwo wi mutumia ugacanjamukira muti oro muthenya okorwo wi muthuri nawe ugacanjamukira kamume oro muthenya ukahota ku prolong muturire waku ukahota kuheria stress ukahota kurwana mirimu mingi iria ingikata iria ingigukora ndimwire atiri tiga kweherithia ongikorwo wina mundu ungihota kuheaga oro muthenya ri ndumuhe ongikorwo
wena muthuri ungihota gucangamukagira muthenya ri ndumuhe nie makaga muno ukona ringi mutumia muthuri wake ena meguthana ni arenda ukona mutumia ni ararega ndumunengere maita maingi ndimwiraga kiria utarahuthira ri nengera uria urahuthira kihuthire urakimunwa niki munengere kiatia munengere agicanjamukire na agikenerere wekana oro muthenya ni ku improveaga minds ciaku gugatuma nginya minds ciaku cigagata minds ciaku cigatwika relaxed koguo we uranjuritie kiurie kiukana gwikana oro muthenya ni kwega ndwikane piu wa maitu ikana piu na we ugikorwo mutumia ni urenda gwiko ekwo piu ugikorwo wina mundu ungigwika ekwo piu no njoke ndimwire atiriri gwikana ni kwa andu aria mahikanetie ku ndiko gwikana kuria kirikaniro gitamburite andu aria mahikanetie niyo magirio ni wika maundu maya ongekorwo nduhikanetie eterera ndukugire tata wa ngoni araugire andu mekane biu wambirie kuhahithia tuiritu twene iturai wambirie gutengerithania tumwana twene asa etere ihinda riaku riakinyari onawe ni urikenerera ndamurano uria kwagirire so we uranjurite kiuria kiu ngwicira ni ndagucokeria na ndakwira atiriri ikana piu gwikana ni ndawa gwikana kunogoraga mundu gwikana kurutaga ongikorwo ni ario ni mutwe tamurwo ongikorwo ni mugongo njugekwo ongikorwo ni ki njugekwo gwikana ni ndawa na ni wikaine ni ndawa irilifaga mirimu mingi muno gwicira ni wanyita ndumiriri yakwa na we utaroiri fata gwikana oro muthenya ri ni wakimenya fata wa gwikana oro muthenya gukinyia hau muthenya wa muthi oro ringi ndimuririkanie ni wanyita tata wa ngogoyo Eunice Nyambura na otore ndamwira ni ndaigua ndi mundu mukenu muno irathimo icio Ngai andathimite nacio ri ona inyu ni ndamukinyiria Ngai aromuririkana na murathime ni tondu uria munyitagirira may you be partakers of these blessings thini wa ritwa ria Mwathani gukinyia hau ndimwira ni ndimwendete muno na ndimuhoyagira muno uria munyitagirira ndimuhoyagira muno mukiumagara Ngai agatwaranaga hamwe na inyui na akamutongoragia irathimo cia Ngai ciroikara hamwe na inyui riu tene na tene ngumutigira hau muge na muthenya mwega shalom shalom shalom.